Yes. She's not happy. Because of what? Yaruga thithi nake ni arathirwo. Ale muthuria turarĩtie ũhoro wake wa nduka. Yes. Aigĩire mutumia nduka. Aro batiga tuburi. Ni ane bros kũrĩa gwetagwo Huruma. Huruma. Yes. Huruma ĩno ya Nairobi. Ĩno ya Nairobi. Arĩa kona. Na nĩ Huruma nĩ gwake we. Yes. Oh, it's a capital city. Yes. Kũndũ kũu nĩ gwake nĩ kwagĩire nyũmba ndaihu mũno. Na kwĩ population nene mũno especially mĩena ĩyo ya Huruma. No, nĩ kũrĩ ũingĩ wa andũ. Ũingĩ biũ. Waje tũrĩ Huruma ĩno ya etagwo kanitha ũyũ mũnene. Ũrĩkũ? Nĩ Redeem. Otuĩkanĩrie bara ĩyo ũgĩthiĩ tũraumĩra north-rĩ. There is heavy foot traffic. Kũndũ kũu nĩ kũrĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ. Ona mahũthagĩra haha flat. Nĩ flat rĩu nacio nĩ nyũmba cia spacing ya gĩthirikari. Rĩu hagatiko andũ aingĩ. No rĩu kona. Na nĩ kũrĩ mũthuri tiga tũbua korwo na kĩ? Na boroti. Na boroti. Na boroti yake hau area ĩyo rĩ. No hatarĩ hake. Gwake ti gwake. Ti gwake. Yani ti gwake gwakwo. Gũtirĩ na mwako. No buroti o ũguo tĩri. Rĩu kuona kĩrĩa icio ciĩtagwo synonyms kana ciĩtagwo homonyms. These are words with the same pronunciation but different meaning. Gwake ti gwake. gwake. Ti gwake. Agora cio ciĩtagwo synonyms. Rĩu gwake rĩ, of course ũngĩgakora kũndũ ũgakora kũngĩ guothe nĩ gwake rĩ. That is prime property hau hatarĩ na mwako. Na mwene nĩ acaragĩrĩrio mũno. Wega biũ. Na gũkoria andũ arĩa mamũĩ kana no endie. Yes. Arĩa andũ me interested. Yes. Rĩu gatubu rĩ, ti rĩmwe kana merĩ kana matatũ ethetwo nĩ woria. Yes. Woria wake wĩtagwo kũrĩa kwa mbũri. Kia Mike. Yes. Akĩrwo kana no anengerane handũ harĩkũ? Handũ hau. Yes. Na tondũ nĩ meranaga rĩ, wa mbere oka na ciringi 10 rĩ, arĩa ari ũhoro wa mirioni 10 rĩ, nĩ athiaga acokia roboti kũrĩ arĩa angĩ, makuga mũthuri ũcio nĩ arang'athirie. Nĩ arang'athĩirie 10. Yes. Araugire runi huko. Yes. Yusi. Sio sina nisema mimi nauza broti. Na hiyo lori naranga hapo sitaki ona hiyo hapo. Yes. Hiyo ni ya watoto yangu. Ni ya watoto yangu. No le ule. Ni akinyete handu akerirwo mbeca we very tempting. Yes. Andu he mwari omwete atiri. Mimi ile kitu mtufanye bana gatufu. Bana gatufu mimi nataka na weka biashara yangu kudogo haba. Na bloti yako kubwa bana dogo. Bloti yako kubwa bana yengine dogo dogo. Mimi nataka batia wewe 18 million. 18 million uona angusha bendera mimi naweka. Pesa na anza kasi yangu kesho. Sasa na malisana marmusha. Kama uona angusha bendera mimi naweka 18 million. Yes. Atufu ni anje tiru ku. 18 ni naigua tangĩoya. Yarĩte waki nĩwe atĩrĩrĩ. Andũ njĩrĩirwo kaũndũ mũndũ nĩ akĩra mũndũ na. Ici nĩ citũ nawe. Nĩ citũ nawe. 18. Ndĩrarĩtwo harĩa kona. Ciringi 18 rĩ. Amewona ona ndĩkinyĩtie hau kũu. Nĩ mũndũ wĩna bata na chamba ĩrĩkũ. Chamba ĩyo. Wataka mwe. Icio ndũgatige. Icio mbeca ndĩ. Gatubunie nĩ ngona nyũmba cia gũcioya. No tigwĩkire maũndũ manene. No ũgũre wariĩ. No yewa yo no ngelina okugeta mbuci rĩ. Mendete kĩũrĩa twĩragwo nĩ wa maono kuna nĩ goro weginyaka. Rĩu he mũhĩnga. You see Gatubu is a married man. Yes, he's been married man for a long time. And a good man. And a good man. Rĩu nĩ agĩthiĩte rĩu procedure ya ũkĩenda kwendia mũgũnda. Mũhĩnga ogoka na kuma rĩu na mũtumia wake. Mutumia aragĩkĩra mũhĩnga nĩkĩ na indo nĩ nyoneku. You see, when you're married, when you're a married man, and since you're already a married man, you need to know there is something called collective responsibility. When you require to sell something, there are some things that require something called spouse consent. Mũndũ waku onake ainamie kĩrore. Yes. Athece kĩrore atĩ onake nĩ atĩkĩra.
no endirie chini ya maji tondu kwi andu magikaga uguo leo ni ngungo no cira ucio naguo ngicoka ururumurwo handu no warehe githina gitari kiega na no ukururanio yes riu ri ni aki approachete nyina wa ciana yana ciana ngima he has 2 boys othe ni meikaritie and 3 married girls yes he's a senior man yes a senior citizen yes akimu approach nyina wa Ndiang'ui haria haituri nĩndĩreciria tũhaneane tondũ mbeca iria tũrerirwo hau rĩ ti njũru hĩndĩ ĩyo nĩekĩte lobbying kũrĩ ihĩ ciake o nĩambĩte akaiguithia ihĩ ciake ihĩ cikauga atĩrĩrĩ ndũgĩkĩgũra mahewa meri nimekuongerera kanyamu kanini andũ Ndiang'ui nĩ kĩgonyi yes njĩkĩrĩ mahewa meri ũguo tũrũragie gũkũ bara tũige mũrigo cucwa wĩthiĩ Mandera yes no rĩu stand off ĩrĩa ĩho rĩ mũtumia augĩte karothũa yes buroti ndĩkwe ndĩrendio niĩ ndirĩ kĩrore ndĩreki mothe na mũwario ũrĩa hagatigarwo harĩa ha spouse consent yes and it's a very glaring section in property transfer yes spouse consent na wakiria kauga atĩrĩrĩ karothũa ndangĩ witness kana hetũkie document ya mũthemba mbere hakĩendeka no hakwa appreciate no kwa appreciate nginya na ihenya makĩria yes anake rĩ nĩwona rĩu nĩ kwagĩa njatũkano ya gĩthirikari mutumia na airĩtu ake yes mũthuri na ihĩ ciake yes but there's a very glaring tyranny of numbers tondũ waigua mũtumia mwena wa mũtumia kwĩna andũ au kwĩna andũ ana yes ũyũ ũngĩ naguo wĩna atatũ yes mamũtũmagĩra nginya emissaries atumia atake bacĩrũbia nĩ ũgũthiĩ warie na wa Ndiang'ui nĩeyũmĩtie nĩ nyonaga we mũkĩaria nĩ nyonaga nĩ mũnyitanagĩra mahoya mũkahoya na ngona mwarikĩra mũkarĩra aria nake ta mũndũ mũũgĩ tondũ mbia nĩ gũcoka ciarahũre bamĩrĩ ĩno betũ ti na mbia cia mwako handũ harĩ hau aitha no tũcioe tũgũre hangĩ na tũwake kana tũgũre rori twendaga kũgũra o mũthuri na ihĩ ciake mena kĩoneki kĩa rori yes Wacirũbia rĩ athikũ wa Ndiang'ui rĩ wacirũbia karoria mata kana ragĩire mũiru tondũ wakĩndũmanĩra ndauga ũũ thiĩ kĩrore ndĩreka atĩa ndĩrekĩra hau nĩeyũmia yes unakĩo kĩhĩ kĩmwe kĩa mũthuri ti Gatubu rĩ nĩkĩo kĩ last born ũndũ ũrĩa rĩu ũrakarĩtie Gatubu biũ last born nĩ arauirwo ararĩrio na araiguithio arerwo ũrĩa ithe araheo history ya ithe ũrĩa anananga mbia nĩ ũkũririkana wega twarĩ buroti nyaka yothe umoja harĩ itangi-inĩ rĩ nĩ twarĩ kĩeya thoguo aigia indo icio rĩ nĩ mũtiathoma na ngombo ũgĩthiĩ ũgwĩtangatagĩria mwena wa thoguo ti thoguo thũire nĩ ndĩmũĩ nĩ wakwa nĩ ndĩmũĩ mũgĩthiĩ au kũmwĩkĩra hinya endie kĩeya kĩu rĩ nĩ mũrarora rũciũ rwanyu inyuĩ nĩkĩ kĩngĩatigĩtie nĩkĩ kĩngĩatigĩtie tiga buroti ĩyo tiga buroti ĩyo na mũgũnda wa igai rĩ rũgongo rĩ nĩkĩ atigĩtie na twakĩo nĩ mwĩgitio na wariĩ ruai na tũtingĩkĩendia nĩ haitũ nĩkĩ atigĩtie rĩu last born rĩ was wood nĩ aragũrirwo rĩu thirikari ĩrĩa in power rĩ no ĩrongerera numbers nĩ gũrĩte opposition wega weekend opposition
Rĩu gatubu matigwo na mũrũwe ũmwe. Matigwo na Ndiang'ui kĩgonyi. Ewe baba ndona kirema. Yakinya andũ akunda akauga atĩrĩrĩ. Ona Ndiang'ui ndũthi mwena wa nyũkwa. Ona nyũkwa go to opposition ya soki atũgũrĩre. Ogo to opposition hũre na tia gasi. Ĩgirĩtio nginya maandamano. Na andũ amwe makagũrwo mbia. Andũ amwe magũrĩtwo mbeca. Na indo cia thakame tondũ mũrũ wa nyũkwa arathĩnjĩirwo ngũkũ. Yathire o bũrũri ũgũkũra bamĩrĩ itũ. Mũrũ wa nyũkwa nake nĩ ũcio. Nĩanyitana na nyina. Anyitana na nyina. Na airĩtu ake. Airĩtu ake matũnyamarie. No ndũkamakie Ndiang'ui. He kanyamũ ndĩ na nyũkwa ndoĩ. Ũgakendio ũtukũ. Arinakio ũguo nayo gaceneneka. He kanyamũ ndĩ. Ũraigua awa. Maunaroko. We gĩtue nduĩte awa. We rĩu we baba itũ we. Nĩcio wenda ũgĩthiana. Maunaroko nĩ kaũndũ. Njetereire thirikari ĩgĩthiĩ tondũ nĩkendaga. Na twendia kĩuga mũgũnda. Niĩ nawe my son. Twĩ nawe my son. Ũtige cio nĩ riũa rĩarũga irĩngĩ. Tũgathamĩra Tokyo. Tũmathige gũkũ na blog ciao. Nao matikendio nani no ngarega. He's still a stallmate and a standoff. Hau ti hahũthũ. Yes. Nĩ thaa inyanya na 50.